mbeca icio citikoragwo na kirathimo Monica. Aca itikoragwo na kirathimo na hanini, no mone ta makinyite no hatire gukinya makoragwo makinyite. Culture no ya Ben 10 na Slay Queen nigetha njiare ngaheagwo upkeep ya o mweri ri. You made culture no ya uthayo uyu turona na generation na Airitu ri Airitu na anake ri such that riu turizotete guthia kuri andu akuru ri akuru wonaga mundu ahuraga thimu si unisave na 200 si unisave na 1000 si unisave at the end of the day muri athuri ta 10 twarutire ku Airitu mati aturerire wega kurerwo ni tureretwo wega Monica. Airitu nao ni mathaire muno, ni mathaire muno na magana, na nie ndarora thi ya kiroho ndirona riri tari mucukani urekereirie roho fulani arenda guthukia ruciu rwitu. Muiritu tiga guthukia ruciu rwaku na muthuri mukuru, tiga